Mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia ndakunyita ugeni hwaini ungi mwega muthenya wa gatano wa kiumia giki nituoka nigetha tukurehere mutaratara wothe wa mohoro matura-ini hwaini uyu nigetha tukorwo tukimenya maria twatinda tugikumathira kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya na ngakihoka ati kiumia giaku no urathie na mbere na gukirikireria wega kuria aingi makoragwo makihuruka riu kuma nagia na riu magacoka wira muthenya wa mwambiririo nitikiria ngorwo ngikurehera maya no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Andũ 10 gũikio ngono ũtukũ wa ira thutha wa gũkorererwo makĩnyua njohi mehingĩrĩte kĩrabu-inĩ thutha wa mathaa ma curfew taũni-inĩ ya Murang'a itemi-inĩ rĩa gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Wabici cia kaunti ya Kiambu kũhingwo thutha wa aruti wĩra amwe kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩrutĩte mũkana wa kũhinga biacara iria ene matarathingata mawatho na mĩtaratara. Na maabitha a borithi kũhithũkĩra kĩganda kĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩa tomato sauce ya ngungo ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo. Thengio mũrĩrĩ wa Kameme TV macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũrĩ namo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba na tũgũkorwo tũgĩteithania na Cikũ Njũgũna ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ arimũ na maabitha a ministry ya gĩthomo arĩa marakungia warogai-inĩ wa ndethiki na itĩ mathukuru-inĩ rĩu nĩ mahetwo mũkana wa gũikio ngono na ningĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Professor George Magoha no ũrutĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ thirikari ĩrĩ na ũira wa atĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũkũrĩire maitho mbeca cia tabarĩra ĩno. Gĩtau wa Wanjikũ no ũratwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Icera rĩa Minister wa gĩthomo Professor George Magoha thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu riuma na muoroto wa gũthũrima ũrĩa meharĩria ma ũhingũri wa thukuru marathiĩ na mbere na kũnyita thing'a na arĩ thukuru-inĩ wa Langas mwena wa Eldoret aruta mũkana kũrĩ arĩa marakungia wara tabarĩra-inĩ ĩno ya ũgai wa desk makĩenda kwĩguna o kĩũmbe. For those teachers in Migori area who together with some of my officers think that they are smarter than the government, I want to give them 24 hours to reverse the processes that they are trying to do and to ensure that the desks go to the appropriate schools that they were assigned to. Otherwise, we shall just proceed to arrest them. Mũbango wa waki wa itĩ na desk mathukuru-inĩ wa ciringi bilioni 1.9 wanjĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩa andũ a Jua Kali nĩo mahetwo wĩra ũyũ. Main reason why I'm here this morning was just to check and confirm as part of the 100% inspection of the excellent work being done by our Jua Kali youth with regards to the 653,000 odd desks, and that you have confirmed yourselves that the quality of the product is good. Magoha nĩ augire nĩ akenetio nĩ wagĩrĩru wa desk na itĩ iria cikinyĩte mathukuru-inĩ no oria macibũ na maabitha a ministry yake makorwo maitho. This is supposed to be economic stimulus package money, and since the Jua Kali people are doing a very excellent job, we should not be the impediment. Mũbango ũyũ wa ũgai wa itĩ na desk warĩ ũrĩke mweri wa 10 arutwo a irathi ici ingĩ matacokete kuona no arutwo a kĩrathi kĩa grade 4 kanana na form 4 macokereirie no mũtaratara wa ũheani wa kandarathi no wacereirwo na gũcoka gũcerithĩria kwambĩrĩria gwa tabarĩra ĩno. My people are sleeping on the job and we shall act on them. I don't deal with reports. I deal with measurable outputs. Now, if you have not been for 7 months, why do you want to come when I'm coming myself? I don't need you. Thukuru cia sekondarĩ 5254 na iria cia mũthingi 5136 nĩcio cigũkorwo ikĩamũkĩra desk itĩ na loka gũkũ thukuru itanyĩtwo gũcokereria Januari mwaka ũkĩte. Kũringana na Magoha, kalenda ya mathomo nĩ ĩkũrorwo kerĩ na kwĩna ũhotekeku wa arutwo a grade 4 gũthoma na arutwo arĩa me kĩrathi gĩa gatano. Why grade 4? because they will have to move to grade 5. So even if government decides to have 2 grade 5s, or if whatever government decides, then this is not going to be an impediment for the CBC class. And grade A, class 8 is because of the exam, and form 4 is because of the exam. We are going to sit and crack the next timetable, which will then be taken back to government, and a decision will be made in good time. Kiumia-inĩ gĩkĩ president nĩ arathanire arutwo arĩa marĩkĩtie gũcoka thukuru-inĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Rĩathani rĩrĩ rĩgĩkinyia mũthia ciũria nyingĩ iria cikoretwo cikĩyumĩria ciĩgiĩ kana thukuru nĩ ibatiĩ kũhingwo kumana na wongerereku wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tukima harĩ cia gĩthomo rĩu ngũtware nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Maabitha a borithi taũni-inĩ ya Naikuru nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe na kũhithũkia rita 3,000 cia tomato sauce cia maigĩrĩra na iria cirathondekagwo na ndawa ngũrani ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ mũngũrũrio ũratongoretio nĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya irathĩro ũrĩa ũĩkaine ta Helen Kabukuru, ũndũ ũmwe na mũnyinyi wa county commissioner thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũĩkaine ta Eric Wanyonyi. Mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo maabitha borithi marekinyire itũũra-inĩ rĩa Pangani Naikuru irathĩro marĩ cemba kũhĩtana na biacara ya wendia wa indo cia ngungo na cia maigĩrĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ makĩhĩtana na thũgũrĩ ya ũthondeki wa thiagĩ ya nyanya nĩyo tomato sauce na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na maabitha borithi nĩ thũgũrĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda na kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩenderio indo icio ũtarĩ na ũtaũku wa ũigĩrĩrĩki na ũtheru wacio, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mũingĩ. Rĩu ngwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mũtige gũtũmĩra indo mũtoĩ ciumĩte kũ, tondũ ici nĩ cikũmũnina na nĩkĩo ũrona andũ mararwara ona cancer. Andũ a Naikuru, tafadhali tũtikagĩe na mĩrimũ ya cancer nĩ ũndũ wa gũtũmĩra indo tũtoĩ ciumĩte kũ. Indo ici nĩ bandia, Sky Right tomato sauce, mutigane nacio, muthie ona mugure tomato iria uramenya yumite thoko. Hingo ya mũngũrũrio ũyũ mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ araikirio ngono gũkũ rita 3,000 cia tomato sauce cia ngungo ikĩhithũkio iria irerĩkana gũkorwo irĩ cia mũigana wa ciringi 100,000. Twĩ gũkũ na nĩ twanyita ta 100,000 liters ciĩkĩrĩtwo tũjerikani twa 5 liters na tũngĩ tũnini, ona riko no twarĩona na kũringana na ũrĩa tuona nginya ũtheru gũtirĩ kũrĩa irathondekerwo, ona ũtheru kũu, ona maĩ maya maratũmĩka ona matuĩkaire nĩ makũ. Nĩ kumana na ũgwati ta ũyũ rĩu honge cia ũgitĩri ciũrĩtie maabitha ũgima wa mũingĩ gũkorwo marĩ cemba makĩria kũhĩtana na thũgũrĩ ta ici na iria nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ, na oho kũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na honge citiganĩte cia thirikari harĩ kũhukia thũgũrĩ imwe ta ici. Ako na labels ambazo tuko tumeziona. Hizi labels ukiangalia ameweka ni kama siko na caps. Na hizi labels nasikia anatengenezea sehemu ya Nairobi na zimeandikwa vizuri sana. Ukiangalia ameandika fresh tomato sauce, zingine ni chili, anatumia hata white vinegar ambayo yenyewe haionekani. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Pangani na Naikuru ya irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Anga Naikuru nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ, ririkane okuo ningĩ thambutha iria cia tũnyau ciambĩrĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikari a Naikuru rorai mũno kĩrĩa mũrahũthĩra na kĩrĩa mũrarĩa. Twambere tuikirie horo hanini mwiroreri wa television ya Kameme TV tuthie thoko no ndiracokereria ihinda ritari kunene mohoro maya no ukorwo ukinjariria kuhitukira Facebook itu ya Kameme TV Kenya ya Gicimo Joseph oro ũndũ ũmwe na gwa 21182 njira wikendi yaku ũramĩambĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Excuse me, nĩ ithuĩ acio kuo o rĩngĩ chithi gũkũ thoko ya how low njĩtagwo Gĩcingisia aka mutu wa nduthi ya mbao, mũndũ wa nduthi ya mbao. Nĩ tũthiĩte na mbere gũkwenderia nduthi ya TVS na ciringi 20 peke yake. Mũbira wĩ mwena waku, no ũrĩe indathi kana ikorobia kana ũcanũke ũingĩre Mpesa harĩa ha paybill 777892 account, wĩkĩre bid yaku ya thĩ biũ na ya mwanya ha amount ĩkĩra kĩbaũ. Ĩno nduthi ĩkorwo ĩ yaku. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha? Bid, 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 bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low uinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wĩkĩre bid yaku, arafu KTV ndukeohe na jamu na iu tũma ciringi 20 thaa ici ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Nĩ gũkũngũĩra ũkenya witũ na ndumo mwaki mwaki. Mwaka ũyũ ũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria ũtukũ thaa 4. Live on stage legendary Wachira wa Karangatha, Mũgithi Mwomboko, Atumia nĩ aritũ, atumia nĩ aritũ, nĩ aritũhaga nĩ kũgĩa ihu. DJ Karis, Nadie First Officer Jeff Njoroge, Ndagũtĩte tondũ ndonaga ta wĩ mũgima, mũndũ ũngĩhota gũtua matua. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ, na nginya inyuĩ mũranyandĩkĩra tongoretio nĩ Gathĩmba kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Ũranjĩra Kameme ĩ sawa Gathĩmba, ũrerorera wĩna your daughters Vanessa, Vicky na Esther, na ũmũthĩ ndũrakoma ũrĩkoma kĩgoco gĩathira thaa 6. Thengio Gathĩmba na arĩa angĩ othe mũranyandĩkĩra, nawe twethane mũthuri. Haya, thiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ũritũ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ũrĩmi wa indo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie arĩmi kwanjĩrĩria gwetha njĩra ingĩ cia ũrĩmi kana cia gwetha ũboco wa oro mũthenya. Ũmwe wa arĩa macenjetie meciria nĩ David Warũĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ũrĩa rĩu ũhũgũkĩire ũrĩmi wa thamaki, agacoka rĩu akambĩrĩria gũthondeka sausage cia thamaki. Mwandĩki witũ Mũthoni wa Kĩere nĩ acerete thĩinĩ wa mũgũnda wa mũrĩmi ũyũ na agatuharĩria riboti ĩno. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri, mũingĩ ũkoragwo ũhĩmbĩirie ũrĩmi wa mahiũ, kahũa, macani gatagatĩ ka mĩmera mĩingĩ, na kaunti ya Nyandarua ũrĩmi wa waru na karati nĩguo ũkoragwo ũnyitithĩtio thing'a na njĩra nene. Ĩndĩ ona thengia wa ũguo, arĩmi makoragwo magĩteta o gwakĩa nĩ ũndũ wa kũgũrĩrwo magetha mao ũru, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ itũmi itiganĩte. Nĩ kumana na ndeto ĩno, David Rũhiũ kuma itũra rĩa Mairũ 4 wadi-inĩ ya Kĩraita gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua atacũkirie ikinya rĩa ũrĩithia wa thamaki, na haha nĩ aratarĩria umithio ũrĩa akoretwo akĩona kumana na ũrĩmi ũyũ. Mũndũ wothe ona ũmũthĩ ũrĩa ũgũthiĩ agũre thamaki, arĩgũra thamaki ĩno ciringi 200, thamaki ĩno na thamaki ĩno agũra ciringi 200, ndũtuĩrĩire thara, ndwĩkĩte atĩa, nĩ wĩra mũhũthũ mũno ũrĩa ũgũtũma thamaki ĩyo ĩkũre na ĩkinye hau ihinda rĩa mwaka ũmwe. Na yuthi ĩno ĩtarĩ wĩra, nĩ maingĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ na nĩ matonye kuo, tondũ ndangĩthiũrũrũka na bucket ĩna thamaki gacenta gakwa wage kũinũka na ciringi 2,000. Oho nĩ augĩte atĩ ũkũria wa thamaki nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa ũtakoragwo na hathara, kuona ndarabatara maũndũ maingĩ gũkorwo ũkĩũtwarithia na mbere ũkĩringithania na ũrĩmi ũyũ ũngĩ. Njĩthĩ nĩ tũrama train gũkũ o hakuhĩ o wiki maita merĩ merĩ merĩ, nĩgetha moke mathome, mũndũ one ona thamaki ĩno no arĩithie, ta kĩo no amĩrĩithie Na amĩendie onakorwo ndarĩ na macini ici cia kũruta wĩra kana ndakinyĩte stage ĩno kana harĩa tũkinyĩte, but no enderie ũcio ũngĩ ũngĩhota gũthiĩ kwendia. Maũndũ marĩa maingĩ lanĩte, maũndũ marĩa maingĩ marahe kĩndũ gĩa kũrĩa kana marahe mbeca nini nĩ haha nyumĩte training. Ingĩhoya mbeũ njĩthĩ tũkorwo twĩ kĩndũ twĩtaga open minded. Waruhiu rĩu nĩ athondekete kĩganda gĩa kuongerera baida cia thamaki na njĩra ya gũthondeka thamaki itarĩ na mahĩndĩ oro ũndũ ũmwe na sausage, na gũkũ nĩkuo amwe a arĩa marenda gũthoma kũiga thamaki mokaga gũthoma. Kũmĩthambia na tweka atĩ tũkire nĩyo ĩno rĩu tũrathĩa haha nĩgetha ĩhũthahũthe ĩgĩcoka kũingĩra macini-inĩ ici ingĩ ĩkorwo ĩ nyamũ minced ĩrĩ thĩe, tũgĩcoka rĩu gũthiĩ gũthondeka sausage. Ĩno rĩu nĩyo ĩgũthondeka sausage ĩno, thamaki ĩno hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga o thamaki. Ũmwe wa arĩa mekinyĩtie gũkũ nĩ Tabitha ũrĩa ugĩte atĩ atumia nĩ mabatiĩ kwĩruta na gwĩtĩkĩra kuoya mathomo maya arĩ njĩra ya gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ wake. Mũrũgamo wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Timothy Gĩkonyo ũrĩa nĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa onake wĩhotorete kũiyũkia ũgĩ ũyũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũra emphasize na tũgekĩrĩra kĩo kũrĩa white meat. Koguo ũngĩũka na ũgũre thamaki gũkũ na ũgũre sausage cia turkey nĩ ũkũrũra na wendie, na ndĩna mawendia ciana ciaku itingĩrarĩra. Arĩrĩtana kũrĩ mũingĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki amu ndũrabatara maũndũ maingĩ gũkorwo ũkĩũramata. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Kuma kũrĩa Nyandarua nĩ ũrĩmi mwega ũcio, na niĩ no nyende gũcama sausage ĩyo ya thamaki. Tũgĩthiĩ na mbere, kũrĩ na ndũgamano ĩhandĩte ĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kũrĩa mwena kana gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kũrĩa mwena wa Kĩnyona kaunti-inĩ ya Murang'a na kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya Murang'a, no rĩu mũgũnda ũcio ũrĩ rungu rwa kambuni ya KTDA. Mũingĩ mwena ũyũ rĩu nĩ ũtabanĩtie gĩikaro na kamĩtĩ ya mĩgũnda hamwe na rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 65 waheanĩtwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Gĩtuamba kũhũthĩkaga ta mũgũnda wa mũingĩ na ũguo gĩtigĩrwo kanjũ ya Murang'a kũũramata. Na kũringana na mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ atĩ mũgũnda ũyũ wacokirio ũkĩheanwo kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa Kari gũtabanagia ũthuthuria wa ũkũria wa macani mwena ũcio, no gũtiacokire gũkorwo na ũtaũku wa ũrĩa wacokire gũkorwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wendia na ũgũri wa macani KTDA. Nĩ marutagwo point thĩinĩ wa ĩka iria mũndũ arĩ nacio cikĩigwo ci cia ũteithio wa mũingĩ ũrĩa warĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩnyona, na mũgũnda ũyũ ũkĩigwo waigirwo wĩ ũkĩnengerwo kanjũ kana kaunti ĩrĩa yarĩ ho nĩyo rĩu yarĩ kanjũ hĩndĩ ĩyo mbere ya Murang'a ĩkorwo rĩo custodian ya mũgũnda ũyũ, no wanetwo research farm ya Kari nĩyo yekagĩra research gũkũ. Na kuona KTDA yacokire ĩkĩhanda mĩtĩ ya mĩbaũ kana mĩnyua maĩ, aikari maugĩte rũĩ rwa Kĩnyona nĩ rwahũire na oho gũcangĩra mahiũ mao kũnyamaragio nĩ nyamũ cia gĩthaka na kũmatiga magĩtara hathara. Mĩtĩ ĩno ya mĩnyua maĩ nĩ thĩna kũrĩ ithuĩ aikari a gũkũ tondũ nĩ mũtitũ ũrehithwo nĩ nyamũ ona ekinaĩ na maũndũ mangĩ moru mekagĩrwo gũkũ. Kwoguo mĩtĩ ithuĩ ta aikari a Kĩnyona tũtiramĩbatara, tũrabatara mũingĩ ũikare thĩ ũcamanie uge nĩ ũkwenda gwĩkĩra project ĩna. Maugĩte maikaraga na hahũ rĩrĩa marahĩtũkĩra barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ ũyũ na ciana ciao nĩ iremagwo gũthiĩ cukuru magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa nyamũ iria ikoretwo ciĩ mũgũnda-inĩ ũyũ wa Gĩtuamba, ikoretwo igĩtũrĩra mbũri ona mbembe, nĩ gũkoretwo na nguyo na nyamũ ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ ona tũtaramenya nĩ irĩkũ. Nyamũ icio nĩ itũnyarirĩte na njĩra nene mũno. Nĩ tũkwĩhoya mĩtĩ ĩno ĩthengio, ĩno nĩ ĩratemirwo, no rĩu nĩ ĩngĩ ĩrorete gũcoka kuo ĩthengio kũringana na ũrĩa tũthĩnĩkĩte. Nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno ciana icio itũnganaga namo nĩ tondũ nĩ kũrĩ guoya ũkoragwo kuo nĩ tondũ wa mũtitũ ũyũ ũkoragwo gũkũ. Nĩ twambataga rĩngĩ na bara tũkiumagaria ciana icio tũgakora ona nginya nĩ kũrĩ nguo itetwo thĩinĩ wa barabara. Koguo nĩ tũrĩ guoya nĩ tondũ tũtimenyaga nguo icio citetwo nĩkĩ. Rĩu nĩ matwarĩte mateta mao kũrĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri makĩendekithia mũgũnda ũyũ gũkorwo ũgĩcokio kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩguo ũtige kũhũthĩrwo ũrĩa ũtagĩrĩire. Mahoya maitũ tũrĩ aikari itũra rĩrĩ nĩ mũgũnda ũyũ ũnengerwo county government, na mũgũnda ũcio warĩkia kũneo county government, tarĩu hena mũgũnda ũngĩ ũrarĩ haha kĩenda wĩtagwo wa Marĩira, nĩ ũranĩrwo county government na ũratuo wa kũrĩma na ũratuo wa research in conjunction with Murang'a University. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩnyona gĩcigo-inĩ gĩa Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtau. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta rĩu nĩ atabanirie mĩario na baba mũtheru Pope Francis kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican bũrũri-inĩ wa Italy hingo ya mũthenya wake wa mbere icera rĩa kĩwĩra, na rĩrĩa aumagarĩtio nĩ minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri Rachel Mamo hamwe na atongoria angĩ. Ũgacĩrithia wa gĩthomo, ũrigiti na mũno makĩria njĩra cia kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na ũiguano gatagatĩ ga Kenya na Vatican nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩirwo na njĩra nene hingo ya mĩario ya aya erĩ. Mwandĩki witũ Maura Wagunya arĩ na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akinyire mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican ndagĩka nini thutha wa thaa 4 cia rũcinĩ mathaa ma bũrũri ũcio, na amũkĩrwo na gĩtĩo kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ arangĩri a baba mũtheru Pope Francis na mũciĩ wa Vatican. Mũtongoria wa bũrũri ambĩrĩirie icera rĩake ũmũthĩ na gũtabania gĩikaro na baba mũtheru Pope Francis, na ũrĩa nowe bishofu mũnene wa kanitha wa Gathoreki thĩinĩ wa thĩ thutha wa gũkorwo amũkĩrĩtwo na kũnyitwo ũgeni nĩ mũthikabu Pietro Parolin, na ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma na nja wa Vatican. Na haha mĩario gatagatĩ ka president na baba mũtheru yatabanio ĩrongoreirio maũndũ matiganĩte, arĩ hamwe na ũrĩa erĩ aya mangĩnyitanĩra harĩ gwetha njĩra itiganĩte cia kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19, ũndũ ũmwe na kũriũkia ũtonga wa bũrũri kũrũmĩrĩra moritũ marĩa maumanĩte na kĩng'ũki gĩkĩ. We anticipate that during this audience, the Holy Father and His Excellency the President will discuss further and deepen that relationship in terms of how we combat the pandemic going forward. They will also discuss economic recovery strategies. As you know, many of the economies in the world are suffering right now. Austerity measures have been put in place. Barothi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Rome Jude Wahungu akiuga ũiguano gatagatĩ ga Kenya na Vatican ũkoretwo ũgacĩrithĩtio kwa ihinda, gũkũ akĩgweta wĩrutĩri wa kanitha wa Gatoreki harĩ ũkinyanĩria wa mathomo na ũrigitani icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ta kĩonereria kĩa ũndũ ũyũ. Noguo icera rĩrĩ rĩa president akauga rĩkũrongoreria kũgacĩrithia makĩria ũnyitanĩri ũyũ. Very many Kenyans, including our leaders today, have benefited from a Catholic education. And this is Kenyans from all walks of life. Together with also this education is the issue of the churches and health. Many, many Kenyans are also aware of the mission churches that are spread throughout their country. President Kenyatta nowe mũtongoria wa mbere wa bũrũri ũyũ kũgĩa na mũciĩ wa Vatican thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ baba mũtheru. Haha Barothi Wahungu akĩgweta wĩrutĩri wa Kenya harĩ kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ matiganĩte ta wa gũtĩo mũno mũciĩ-inĩ wa Vatican. Makĩria rĩrĩ Kenya ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kũnyita itemi kanjũ-inĩ nene ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN. It's important for us in Kenya to appreciate the value, the importance, and the fact that this visit is extremely rare. The reason that it is rare is that it's not usual for the Holy Father to have an audience with just any head of state. He values the role that our president is playing in very many aspects. Very important for us at this critical juncture is that Kenya is preparing for its tenure at the Security Council, which starts in a few weeks. Hĩndĩ icera rĩrĩ President Kenyatta nĩatanyĩtwo gũtabania gĩikaro na President wa Italy Sergio Mattarella, ũrĩa onake matanyĩtwo gũtabania mĩario ĩgiĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kĩwonjoria, ũgitĩri ũndũ ũmwe na njĩra itiganĩte cia kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Aya, kuma kuria Vatican bũrũri-inĩ wa Italy, mũrũrũ wa Kameme TV, ndarora thaa yakwa ndĩrona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ o tiga rĩu kuoha mĩrigo yakwa, tondũ mohoro matũra-inĩ tũgũkorwo tũkĩmakinyia hau ũguo. No ndũkariganĩrwo mathaa ma thaa 3 nĩ mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Gathoni mwarĩ wa Ng'ang'a, nake akorwo agĩgũtwereba thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai akwende, na ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na mũrimũ wa coronavirus. Njĩtagwo Gĩcimo, tuma na Cikũ Njũgũna. Ũtukũ mwega.